Mwĩna mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Gatanga, wakiri Edward Mũrĩu na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ nginya mĩgũnda-inĩ itũ, na makĩria ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wa ũrĩmi wa macani. Ũrĩmi wa macani ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno rĩu nĩ ndiũĩ kana nĩ gũkĩrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa marekirwo rũhonge-inĩ rwa kahũa kana marendekithĩtio gĩkorwo rũhonge-inĩ rwa kahũa. Ndĩrona andũ aingĩ mũno manjĩtie kũria ũhoro wa bonathi, ngona ciũria nyingĩ mũno ciroka, no ngũcarĩirie chairman, national chairman wa KTDA, nĩ rũhonge rwa kũramata macani gũkũ bũrũri-inĩ, etagwo David Icoho, na twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũgĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22888, nĩgetha tũgĩcire icio ciĩgiĩ ũhoro wa macani. Na ndĩrenda twarie cararũkũ nĩgetha twarĩrĩrie, tondũ nĩgũkorwo na kĩgomano kĩnene mũno gĩkorwo gĩtongorio nĩ Deputy President kũrĩa mwena wa Rift Valley, kũrĩa gũkorwo gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa macani. Na no gũkũhutĩria hanini atĩ macani Kenya, bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ithĩi, nĩcio factory 71, na 37 ikoragwo kwa arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ tũraria. Koguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ithĩi icio, angĩkorwo wa ithĩi icio cia 37 makĩria cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Reke twaranĩrie na tũranie ciũria, tondũ macani kũrĩ andũ mathũkũmaga na matũrĩtio nĩ macani. Reke nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni, etagwo David Icoho. Bwana Icoho, good morning. Kwega mũno. Ĩ ũhoro waku? Kwega makĩria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkaribisha gũkũ. Gũkaribisha arĩmi aitũ a macani arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Nĩ ngwenda gũtũma ngeithi kwĩ maitũ tagwo nyina wa mũni kũrĩa Gĩtwe, na tũgeithie andũ othe arĩmi othe harĩa marĩ na atongoria othe harĩa marĩ. Nĩ mũthenya mwega tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi, tũmenye harĩa tũkinyĩte ũhoro wa ũkũria wa ũrĩmi Nĩguo wa macani. Na we kwanyu nĩ umĩte o mĩena ĩyo ya maca ĩkũraga macani, kana we umĩte kũndũ gũtarĩ macani? Umĩte Nairobi? Ndũngĩtuĩka chairman wa KTD ũtarĩ mũrĩmi wa macani. Na tũtongoragio nĩ arĩmi a macani, koguo ndĩmaga macani kũrĩa gũrĩtagwo Ndarugũ Gĩtwe, nĩkuo nyumĩte na ngaciarĩrwo kũu, na nĩkuo ngoretwo ngĩrĩ mũrĩmi kwa kahinda ka mĩaka 30 na kĩndũ. Koguo rĩu factory ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nĩ ĩrĩkũ? Factory yakwa ĩtagwo Ndarugũ na Theta. Nĩyo kuo ndwaraga. Kiambu twĩna factory 6. Nĩ njũĩ yana kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, njiguaga ya Kaguĩ na Kamba. Gwĩ Kamba, Kaguĩ, Theta, Ndarugũ, Gacege, na Matara nĩyo factory ya kerĩ kuma Ragati. Rĩu ũĩ ciothe 71, no ũciugire, no ũciuge ta baitĩrĩ korwo nĩ kwĩrwo? Nĩ tũciũĩ ciothe tondũ tũcerete no nginya tũkinye kuo. Tũkĩrora mathĩna marĩa makĩrĩ namo, o factory mathĩna mayo. Koguo tũgeria gũcera factory ciothe, tũkarĩa directors na atongoria othe. Na tũrakena na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. He kĩũria arĩmi makoretwo makĩyũria. Macani mathĩna maingĩ mũno mokagĩra ũhoro wa ũrĩhi, marĩhi tu. Koguo rĩngĩ mũrĩmi akaiga mbeca iria araikia mũhuko na wĩra ũrĩa atindĩte akĩruta. Ĩĩ, ũrĩmi nĩ biacara, na ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩtũkũria, tondũ andũ aingĩ rĩrĩa ũrona thĩinĩ wa matũra ma maitũ, nginya atongoria rĩrĩa ũrona mathomithĩtio na macani na kahũa karĩa kararagĩrio kũrĩa Meru. Koguo ũhoro wa macani ta biacara nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wa ũtongoria, atongoria tũkoretwo nao rĩngĩ makarakorwo makĩra ũhoro wa mũrĩmi, mũrĩmi gũtiganĩrio, kũriganĩra, na ũhoro wa gũtigĩrĩra mbeca ciake cia iria ciendio kwa macani nĩ ciacoka mũhuko-inĩ wake kwa ihinda karĩa kagĩrĩire. Na mũrĩmi akoretwo na thĩna kuma mũgũnda na mbeca igĩcoka agakorwo cietereirwo, ũgakora rĩngĩ nĩ akombithirio marũni maingĩ mũno. Koguo mũrĩmi ena mathĩna maingĩ tũrabatara kũmarora, na nĩkĩo twĩ hau tũkoretwo na wathani mwerũ ũrĩa tũkoretwo na reform ya kerĩ tũkoretwo nayo thĩinĩ wa wabici ya gũteithia mũrĩmi, na matua marĩa mothe tũratua tũkoretwo tũkĩrora mũrĩmi na njĩra ya kini makĩria makĩria. Nĩ tũgũka ũhoro ũcio wa ũrũgamĩrĩri na ũhoro wa nginya ithurano, no nĩkĩ gĩtũmaga ithurano cia KTD igucanĩrĩrie, ikorwo ciĩna wĩtagwo atĩa, ũcindani mũnene nginya ta wa siasa, ta wa itĩ cia siasa? Kwĩragwo na mũtĩ wĩ matunda mega ndwagaga gũikĩrio mahiga. Koguo nĩ kwagĩire interest nyingĩ mũno thĩinĩ wa macani, na part of the reform ĩrĩa tũkoretwo nayo nĩ kũhũrana na andũ arĩa makoretwo, arĩa metagwo rĩngĩ na rĩtwa rĩngĩ katera, andũ arĩa makoragwo thĩ matekwenda kũnoga no marenda kũrĩa irio ici cia mũrĩmi, mbeca iria kwa mũrĩmi wakwa nĩ cietereirwo mũno na njĩra nene. Na rĩu reform iria tũkoretwo nacio nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingĩra marima marĩa makoretwo kuo na nĩgetha mũrĩmi akorwo atĩ. Koguo siasa nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa macani, kwĩ maũndũ maingĩ megeragio kũhithanio, no ira tugaga na andũ arĩa tũkoretwo nao nĩ kũ focus mũno na kũ make decision which are commercial. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Bwana Icoho, hĩndĩ ĩno tũrorete gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, minister wa ũrĩmi wa hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Munya, he maũndũ mekirwo megiĩ tũngĩmeta etagwo Munya, maũndũ megiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa KTDA, na gũtuĩka nginya nĩ mũheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũrĩmi mwĩ ta arũgamĩrĩri, na inyuĩ mũhetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra macani. No nyende kũigua your personal view kana general view, na rĩu from a point ya atĩ nĩwe chairman. Ĩĩ, Mheshimiwa Honorable CS ũrĩa warĩ kuo Peter Munya na thirikari ĩrĩa yarĩ kuo Nĩ mambĩrĩirie process ya reforms, na reforms iria irarĩ kuo cirarĩ nditũ mũno, tondũ andũ acio marakoretwo me wabici matũrĩte me entrenched makĩria ya mĩaka mĩingĩ, over 20 years. Na nĩ ngũririkana kuma mwaka wa 1999 nĩguo arĩmi mambĩrĩria kũrakara na makiumĩra makiuga matigũtua macani, gũkĩgĩa haro nyingĩ mũno cia Tũkĩona amwe makĩmunya, by the way. Ĩ, twarĩ kuo, twarĩ anake, twarĩ andũ anini hingo ĩyo. Na njuge reform ĩyo ĩkoretwo kuo. Thĩna ũrĩa twarĩ naguo mũnene mũno wa mbere kwarĩ ndũngĩahotire nginya gũthurwo, arĩmi matingĩahotire gwĩthurĩra andũ arĩa mekwenda, tondũ mokaga magathurwo na proxy. Management ndĩathikagĩrĩria andũ. Na mũrĩmi arakoretwo handũ haritũ mũno, koguo nĩ kwabataraga hinya wa thirikari, tondũ reforms nyingĩ nĩbataraga nginya support ya thirikari. Na nĩkĩo tũrakenya tondũ ona thirikari ĩrĩa ĩkuo tuge ya Dr. William Samoei Ruto nĩ ĩrarora ũhoro wa macani na njĩra nene, na kahũa na iria, na nĩkĩo tũraiga no nginya tũthiĩ na mbere kwa advance reforms. Maũndũ mamwe marĩa twendaga gũcenjia, tũcenjetie maũndũ maingĩ. Wa mbere, twambĩte gwethana na mbia. Tũingĩra wabici ya was very clear, nĩ ndamenyaga nĩ tũkũbatara gwĩkĩra nyamũ ĩtagwo reserve price policy, na twamĩkĩra mbeca ikĩambĩrĩria kuoneka. Twameria tũtiga kwendia macani maitũ na mbeca cia gũte na biacara kuma ima handũ hau tũkoretwo na progression. Mwaka wa mbere twahotire kũ raise 63 billion, that is billion 19 igũrũ wa iria ingĩonekete mwaka ũcio ũngĩ. Ũguo nĩ mbeca Na ici nyingĩ. Mwacirutire kũ citakoragwo kuo tene? Twekĩra reserve price, problem ĩrĩa ĩkoretwo kuo nene mũno nĩ collusion, nĩ tondũ ũkoraga rĩngĩ mwatua gũthiĩ auction, auction wagĩrĩire gũka ũtawĩ thogora wa kĩndũ, ũkaga mwagĩrĩire tũke tũkone tũraka kũra gĩkombe ta ngirathi ta ĩno, tũkabidi ithuothe, no rĩu Mũtoĩ ũrakora kĩrĩa kĩhithe, mũtoĩ kĩrendia ndĩre atĩ nĩ njiguaga broker ciambaga kũria araregera kĩ, rĩu koguo tũkĩmenya ũraregera hau kĩ noho tũngĩkĩria hau hau. noho thĩna ũrĩ, tondũ ndathiĩ ta rĩu tuonaga auction ĩgĩũka ũgakora kwĩna list ĩra circulate handũ ya kuga thogora cai wa mũna onokorwo no watheta na nĩ Mũtikamũkĩrĩrie kĩna. Twĩna ngirindi ta ithano ithathatũ, ũkaigua nĩ ciĩkĩrĩtwo nginya mbeca, ũgakĩrigwo bata wa gũthiĩ auction ũrarĩ ũrĩkũ angĩkorwo nĩ mũramenyaga thogora nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩu mwahota kũhitha thogora rĩ, kana mwoka kũrehe macani thogora tuke kũrĩa Mombatha ithuĩ mũtwaraga auction rĩu, koguo mũkĩmarehe rĩu andũ acio matiũĩ, arĩa maragũra matiũĩ reserve price yanyu nĩ ĩrĩkũ. Yagĩrĩirwo gũkorwo makĩte kwĩna minimum no magĩrĩire kũbidi macani kũringana na demand ĩrĩa ĩkuo, no rĩu ũgakora already nĩ ta ithuĩ tũgĩthiĩ kũgũra handũ kĩndũ no twĩna list ya kũmenya thogora nĩ kĩna. Rĩu no tũtikũbidi ũrĩa twagĩrĩire, nĩ tũrageria kũnyihĩria mũrĩmi tũhe mũndũ predetermine. So collusion icio nĩ ikũbatara irorwo, na nĩ ikũbatara nginya forensic audit ya nyamũ ya auction system, nĩgetha tũtige collusion, tondũ twagĩrĩire gũkorwo onokorwo nĩ broker arĩa mekũrĩa mateithĩrĩrie mũrĩmi gũteithĩrĩria nĩ ona mbeca na macani matige nĩ na mbeca iria ciagĩrĩire. Koguo those are part of reforms. Unfortunately, kwĩ maũndũ mamwe matahotekire gũthiĩ na mbere nĩ tondũ amwe aitũ no macokire magĩthiĩ kũrĩa arĩa makoragwo makĩ beneficiary, magĩthiĩ makĩhingĩrĩria magoti. He reforms tahotete kũ implement nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Haya, kwĩna na inyuĩ kwĩ maũndũ mwĩkĩte, na no ngũkũria ta ũnjĩre atĩrĩrĩ, mandate yanyu mwĩ ta KTDA harĩ macani kana harĩ mũrĩmi wa macani nĩ marĩkũ, na tũtigakũrie kĩũria gĩtarĩ gĩaku. Mandate ya KTD, KTDA wa mbere yũnĩtwo nĩ factories, koguo hĩndĩ ĩyo kuga twĩna board members, tũkorwo tũthurĩtwo nĩ factories tũke tũrũgamĩrĩre mahitaji mao. Koguo KTDA Holdings ĩkoragwo ĩ ya matinga macio 54 marĩa registered. Nĩ njũĩ nĩ ngwĩrĩte 71, no thĩ imwe ũkoraga ciĩna satellite factory. Koguo acio directors tũkorwo director 12 o every zone. Ta rĩu gũkũ twĩna director ũmwe Kiambu, Murang'a tondũ twĩna factory 10 mena director erĩ, Nyĩrĩ kwĩna director ũmwe, Kirinyaga, Embu na Meru, na twĩna angĩ mwena ũrĩa wa rũgũrũ atano. Koguo mandate nene mũno ya KTD Holding nĩ gũtigĩrĩra nĩ arora maũndũ ma mũrĩmi, na nĩkĩo ũkoragwo nawe gũtuĩka chairman wa KTD no nginya ũkorwo wĩ mũrĩmi namba kĩndũ kĩa mbere. Gũtuĩka director no ũkorwo nginya ũtuĩke ũkorwo wĩ mũrĩmi. Makĩria ya ũguo, nĩ tũkoragwo tũgathondeka nyamũ ĩtagwo MS ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmanage Ya management factory ici. services. Na rĩu wĩra ũrĩa makoragwo tũhetwo nĩguo tũrakoretwo tũkĩaria ũhoro wa management agreement. Nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ twa nĩ ma manage ũhoro wa production, okorwo nĩ ũhoro wa macani kũrĩa thĩinĩ wa mĩgũnda, ũhoro wa gũ collect macani gũthima thĩinĩ wa buying center, gũkua macani macio matwarwo thĩinĩ wa factory, mathiĩ factory ma processwo na quality ĩrĩa ĩrendeka, makue macani macio mamatware Mombatha, magathi magekwo auction, magoka rĩu maga transport thĩinĩ wa market nja. Na marketing no wĩra ũmwe mũnene wa KTDMS. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo, na gwĩka accountings. Accounting nĩ kuga mathabu mothe ma factory, na every factory nĩ ĩrĩa mathabu mao marĩa mekagĩrwo, na o mweri tũhotaga kũ assess harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa mathabu ma mbeca cia mũrĩmi. Bwana Icoho, mamwe ma mendekithia marĩa mokire hĩndĩ ĩno ya Munya Gwatuĩkire mũrĩaga ciringi 2 kana 2.5% ya cia kũmanage macani, no gwĩtuĩka mũtunywo 1%, tũtikũria kũrĩa yathire, mũgĩtigwo na 1.5%. Ĩno nĩ ĩgũthũkia mamwe ma motungata marĩa, kana nĩ ĩkũhotomia mamwe ma motungata marĩa mũheaga mũrĩmi mwĩta KTDA? Ũndũ ũrĩa mũnene mũno na tũrenda gũtigĩrĩra nĩ tũtigĩrĩre tũtigũcenjia quality. Actually, twagĩrĩire kũ enhance quality, na kĩrĩa gĩatũmaga mbeca icio reduce, 1% nĩ kĩndũ mirioni 800. 600 is a lot of money. Mirioni 800, na ciatuĩkire nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa stabilization funds, na ingĩ itwarwo mwena wa kũrora ũhoro wa research na maũndũ marĩa mangĩ. No ici itigarĩte 1.5% iria itigũtigĩrwo KTDA, kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kwandĩka aruti a wĩra, managers mekũhota kũruta wĩra na tũhote kũ sustain system iria twĩ nacio. Twĩna system ta cia SAP, cia computer system na kĩ accounting systems, na kĩrĩa maroiga kĩrĩa twendekaga nĩ KTDA ĩtuĩke efficient. Kuga efficiency nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩke maũndũ na kwa haraka na mekĩke na mbeca ciĩ thĩ mũno makĩria. Koguo rĩrĩa tũgwĩka, tondũ nĩ tũragĩra na management agreement, tũra negotiataga, tũra reduce management agreement kuma mĩaka 10, rĩu ĩkagwo mĩaka 5. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahe service. Wa mbere nĩ kũheana customer service kũrĩ mũrĩmi witũ, arĩmi witũ maheo gĩtĩo kuma kũrĩa mũgũnda-inĩ. Wa kerĩ, tũcoke tũtigĩrĩre nĩ tweka maũndũ na the lowest cost possible. Koguo twagĩa kũ reduce cost cia kĩrĩa, na ũndũ ũngĩ nĩ kũgayana mawĩra nĩgetha directors nao matuĩke majibike, matuĩke nĩ marora maũndũ ma factory na mathabu ma mbeca ũrĩa cirerio na gũcoka ikoneka ũrĩa irathiĩ in a transparent way, nĩgetha na njĩra ya waragania. Haya, one of the thina ũngĩ nyonete kana ngoretwo ngĩka research yakwa ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa macani nĩ atĩ cost of production ĩ goro mũno, ũhoro wa gũkũria gũcina macani kuma rĩrĩa kũmatuithia na kũmathima, kũma grade na kũmathondeka guothe nĩgetha matuĩke ma kwendio. Koguo nginya ngũ ciĩ goro mũno, cost of energy ĩ goro mũno. Nĩ atĩa mwĩkĩte maũndũ macio, na hihi nĩ kũrĩ na alternative ya gũtiga kũhũthagĩra ngũ? Ya ũhoro wa energy production, nyambe njuge wa mbere, mũrĩmi wa macani through the production na support ya KTDA tũkoretwo twacokia return ya 75%. Koguo thĩinĩ wa ciringi 100 twendia macani, 25% ikahũthĩka thĩinĩ wa mahũthĩra marĩa magũkorwo kuo. That's nĩ ciringi 25 harĩ igana. Tũci break down, ciringi 100 harĩ 100 rĩothe rĩgũthondekwo kuma kwĩ macani, 75 gacokera mũrĩmi, nacio ici ingĩ nĩcio iroka thĩinĩ wa energy cost. Cost ya mbere nĩ ya gũthĩa macani, kwĩ macini ikorwo igĩthiũrũrũka kũu thĩinĩ wa factory. Koguo ya mbere nĩ thitima, na nĩwona thitima nĩ ĩrega gũthiĩ igũrũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ cost ya kũrani matinga, kũrani matinga, kwĩ engine, kwĩna generators hĩndĩ ya thitima ciora nĩ ihũthagĩra diesels. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa our tractor, our lorries, marori maitũ nĩ mathiaga kũgĩra macani na kũu na kĩrĩa kũngĩ. Koguo those are part of the cost. Gwĩ cost ya ngũ ya gũcina mahuti macani kũrĩa thĩinĩ wa factory, nĩyo nĩ cost ĩmwe ĩkoretwo igũrũ. Of course twĩna cost ya aruti a wĩra. Koguo ũrĩa tũgeretie gwĩka, nĩ tũgeretie kũ invest, kwĩna hydro dams, kwĩna hydro powers, na twĩna 12, no ithano nĩcio iraruta wĩra gwa kahinda gaka, na nĩkĩo tũraiga part of the issue thitima ĩyo ĩrĩa tũra generate ĩna raithi gũkĩra ĩrĩa tũragũra gwa Kenya Power. Maũndũ mamwe tũkorwo tũkĩendithia nĩ gũtuĩka tondũ kũrĩ mwe tũrĩa tũra produce excess gũkĩra factory iria ciĩkuo. Koguo ĩrĩa yatigara twĩkagĩra thĩinĩ wa Kenya Power. Nĩ mũingagia national grid? National grid. Na ũrĩa tũngĩhoya na part of the reform tũngĩenda gwĩka atĩ nĩ tũrie thitima ĩyo itũ twekĩra thĩinĩ wa grid rĩ, no kũhoteke tũkamĩhũthĩra Kapsara na tũkamĩhũthĩra Chebuti. Oh, makanyihanyihĩrio. Tũkĩhũthĩra oyo itũ tũkĩrute. Oh, tondũ yaingĩra harĩa ndĩmenyekaga nĩ yao. Ĩto yaingĩra twekĩra thitima rĩ, nĩtwekĩrutĩrwo mũno wa Chebuti na tonya mũno national grid rĩ. Maũndũ nĩ macio tũkũhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũcokia cost, tondũ mbeca iria maragũra power nĩ mbeca nini, na ũgakora rĩngĩ ona matirarĩha in a good time. Koguo korwo nĩ tuoe thitima ĩyo tũmĩhũthĩre na factory citũ, tũgũcoka cokie cost down. Tũrageria kũrehe ũhoro wa solar as a part ya kũ reduce cost thĩinĩ wa factory citũ. Wakamira thiĩte the contentious one ya bonus, reke nyambe ngũrie ũhoro wa thoko. Thoko ta rĩu gũtuĩkaga macani maingĩ ithuĩ tũgũragĩrwo nĩ Pakistan, na tũgwagĩra tondũ India nĩyo ĩgũraga macani marĩa maingĩ thĩ yothe. Rĩu tũngĩhĩtia Pakistan na India maiguane, tũngĩendia kũ? Nĩ mũra are you exploring new markets, na nĩkĩ kĩratũma mũhotwo nĩ kahũa? Kahũa nĩ karata kwĩ market wega mũno gũkũ Kenya, ũkaigua nginya andũ makĩenda gũthiĩ handũ, "Let's go and have coffee." Ndũkĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, "Tũthiĩ tũnyue gacai mega, reke tũnyue kahũa." Ngwĩciria kĩrĩa andũ matanyuaga mũno nĩkĩo maigaga mageke makanyua, tondũ rĩu tũrokagĩra cai rũcinĩ, tũtindaga tũgĩka atĩ Nĩguo. Ona ndoka nĩ ndanyua gĩkombe gĩa cai. Koguo macani nĩ mega. Nĩ atĩ gũcokeria kĩũria kĩu njuge ũhoro wa Pakistan market. Nĩ andũ amwe customer aitũ arĩa nene mũno nĩ Pakistan. Nĩguo. Manyuaga makĩria ya nuthu ya macani marĩa mothe maraproduce thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na thĩna twathiĩte kuo tũkĩaria na twarĩ kuo na minister ona Mithika Linturi, na tũkĩetha resolution ya mathĩna marĩa makoretwo kuo. Koguo nĩ tũmahoyaga rĩrĩa mena thayũ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na instability politically na economically, magakorwo mena thĩna na arĩa marateithio nĩ IMF. Koguo nĩ mageretie maragĩthiĩ makĩrũgamaga. Njuge ũhoro wa gwetha market nĩ wĩra ũmwe tũrabatara mũno gwĩka, especially new markets. Yeah, and especially mm. Turara market ya African continent through what we call African Free Continental Trade Area. Nĩ njũĩ mabũrũri matatũ matacainĩte agreement yote gũthiĩ na mbere fully, na turarora market ta rĩu ũngĩrora market ta Nigeria, we have about 200 million people, na nĩ tũraya na njĩra ya registration, nĩ tũrakoretwo tũgĩetha marũa mau ma kũ-register kũrĩa, tondũ kwendia macani kũu kũrĩ na mathĩna magĩkoragwo kuo, na twĩna mwĩhoko mahingũra market icio. Nĩ tũrathire Ghana, twĩna Benin, twĩna Morocco, so we are also expanding na South Africa. Kwĩna opportunity nene mũno ya kwendia macani nginya kũu. Koguo njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ ku expand market, na macani maitũ tondũ nĩ mendekaga mũno nĩ ũndũ wa quality, nĩ megũtũhe mbeca na nĩgetha tũhote gũ sustain ũhoro wa market, tondũ gũkũ gwitũ twendagia macani maitũ, 95% ya macani maitũ twendagia na nja wa bũrũri. Against the potential of what domestic consumption? Gũkũ tũtitũranyua cai wega, tũranyua kilo ĩmwe, mũndũ ũmwe kilo ĩmwe na 1.1 kilos per year. No kũngĩ ũkoraga ta ũngĩthiĩ kũrĩa ta Pakistan manyuaga ona 2 kilos. Tondũ kwanja manyuaga cai gatarĩ maca gatarĩ iria karũrũ mũno. Target ĩrĩa twĩnayo ĩkoretwo ĩgĩcetwo na nĩ Timbo nĩ tũrekaga no tũ hit 10%. Koguo ideally tũgũkorwo twĩ net exporter ya macani, na nĩguo twagĩrĩire kũrora, to mathĩna maingĩ twĩ namo mangĩ bũrũri ũrĩa tũrathiĩ kwendia kũu nĩ ta Khartoum gũkũ Sudan, nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo, macani marĩa twendagia kũu gakorwo nĩ tũrĩ na grat kana tũgakorwo macani mangĩ maratigara thĩinĩ wa thitoo nĩ ũndũ wa mathĩna ta macio, na nĩkĩo tũrageria kũ diversify market nĩgetha tũtigĩrĩre arĩmi nĩ mahota kwendia macani mao na kũu nja wa bũrũri. He mũndũ ũroria atĩrĩ, tũtingĩhota kũgũrĩrwo macani maitũ gĩthĩi-inĩ, tarĩu angorwo nĩ kũrĩa Ngere, angorwo nĩ Gacarage, angorwo nĩ Ikũmbĩ, angorwo nĩ Nduti, ũcio ũroka kũgũra oke agũre hau, tũtige kũ cost ya kũmatwara na kĩrori nginya Mombatha. Ngwĩciria thĩna ti cost, tondũ kĩrĩa twendaga kĩrĩa gĩkoragwo bata nĩ eminence ya macani macio makorwo thĩinĩ. Kĩrĩa tũtũmaga sample macani maingĩ makoragwo makĩrĩ kĩrĩa, no ideally most of the things makoragwo magĩship through the sea, ithiaga na meri. Koguo ideally nĩkĩo tũtwaraga macani kũu Mombatha. No kĩrĩa wĩkaga bata, as long as nĩ wendia pricing ĩrĩa yagĩrĩire, tũtiramaka kũmatwarĩra harĩa macani mekwenda. Nĩ ngũrigĩtwo nĩkĩ kĩngĩtũma marege mũgũri arege kwĩiyĩrĩra kũrĩa marĩ nĩthuĩ tũramũtwarĩra. Kwĩ maraiyĩra, tondũ ta rĩu kwĩna arĩa maragũra macani, marenda macani fresh. Nĩ njũĩ ta Liptons na angĩ nĩ makoretwo magĩtia order, makaheo special order, magathiĩ factory maka vacuum in such a packaging atĩ ndĩngĩkĩria rĩera. Koguo kwĩ angĩ moyaga thĩinĩ wa factory, no nĩ wanini, na macani maitũ tondũ nĩ maingĩ, mũmenye kwanza nĩ ithuĩ number one in the whole world kwendia macani marĩa maingĩ thĩinĩ wa export. Tũbuatĩtwo nĩ mabũrũri maya mangĩ. Ũguo nĩ kuga macani maya twĩnamo tondũ nĩ bulk, na nĩkĩo tũrageria gwĩka kĩndũ gĩetwo value addition. Nĩkĩo na president araheanire order akiuga tũgerie mũno tũtigĩre 50% in the next 5 years tũreka value addition, ta ũrĩa Sri Lanka mahotete gwĩka, na ĩyo nĩyo process ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo tũgĩthiĩ na mbere. By the other than China na India, na arĩa kũngĩ me macani gũtũkĩra nĩ kũrĩ? Ithuĩ nĩ twĩ namba ithatũ thĩinĩ wa thĩ. China nĩo matongoretie. Makenyuĩra mao tondũ mena market nene, na India taguo. Nĩ manyuaga mao. So ideally na tũrageria ona kwendia macani maitũ, tũreka no maingĩre ta China tondũ mena population nene mũno. Acio mangĩtĩkĩra kũnyua macani maitũ, no tũkorwo twĩna njĩra, kwĩna mwĩhoko thoko icio nĩ igũthiĩ ikĩ-expandaga. Macani marĩa tũkũragia na marĩa twendagia rĩ, tũtigagwo na ta maigana atĩa tiga marĩa manyuagwo? Nĩ tũtigagwo na glut ta nĩ rĩrĩa tarĩu nginya kwagĩa haro ta ya Sudan, how many kilos are we talking or metric tons are we talking about citigagwo itarĩ na mũgũri tũgĩcaria tũcaririe market? Macani kĩrĩa wĩkaga, ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũthĩi wa ũngĩkorwo na mbembe waku gũtiagaga kĩndũ thito. So ideally kĩrĩa twĩkaga, ta rĩu tũrahingire mwaka tweka mathabu marĩa twatiga mameweka atĩ kĩrokora gũtiagaga around 10% ya macani available thĩinĩ wa thitoo citũ. No kĩrĩa kĩbata nĩ kũmenya macani makoragwo me factory, mangĩ me on sea magĩthiĩ na meri, mangĩ me thitoo, mangĩ marorete gũthiĩ kũrĩa mekũnyuo. Koguo tũrageria gũ shorten the period ya kuma macani rĩrĩa mauma thĩinĩ wa factory gũkinyĩra mũnyui wa macani. Ndukanagia maũndũ marĩa mega mũreka na marĩa moru ndĩrerwo nĩ mwĩro nĩ mũrĩmi rero. Kwanja nĩ mũrathomithia, nĩ mũreka wega kũrĩa atĩ andũ anyu a kũrĩa Ikũmbĩ Tea Factory nĩ mũthiaga kũrĩa Marĩira na mũga sponsor need students kũrĩa na nginya secondary mwena ũcio. Kau nĩ kaũndũ kega. Ĩ to hau haiki tu, kũu nĩ gwa ciama ĩtagwo Kĩbuna kũrĩa Ikũmbĩ. Nĩ tũrateithia thĩinĩ wa KTD, nĩ tũrĩ na KTD Foundation, nĩ tũteithagia ciana iria njũgĩ ciumĩte thĩinĩ wa arĩmi aitũ. Nĩ tũkoragwo tũgĩteithia ciana nyingĩ mũno, ta rĩu arĩa tũteithĩtie ciana 400, na ingĩ ao nĩ mahota gũthiĩ nginya university. Ũguo nĩ njĩra ya kũma support tũgĩthiĩ na mbere. Kwĩna maũndũ maingĩ tũreka, financial literacy, gũthomithia arĩmi ũhoro wa health, ũhoro wa health living na maũndũ ma horticulture na maũndũ maya mangĩ ma mĩciĩ marĩa andũ marabatara gũthomithio, tũkoretwo tũkĩmathomithia. Tuke kĩrĩa andũ othe metereire, bonus. Mũracenjirie mũrĩhĩre wa bonus? Bonus nĩ tũkũrĩha mwaka ũyũ, na nyambe njuge wa mbere rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ ũrathirire? Tondũ kana nĩ ũranjia? Tondũ rĩu rĩ, mwaka wanyu wa kĩgĩna, ithe ndiguaga mĩaka yothe ya kĩgĩna ĩthiraga 30th June. Ya kĩrĩa twĩkaga, tuge rĩu macani kuma mweri wa 7 mwaka mũthiru nginya mweri wa 6 mwaka ũyũ ũngĩ, ta rĩu twetaga 2022 2023, macani tũrahingire mwaka ũyũ wa 2022 2023 mweri wa 6. Nĩguo kwarĩ Juma. Koguo macani marĩa mothe matuirwo nginya Juma kũhinga hau, mathabu mau mekwo, na nĩ tũrĩhaga arĩmi ciringi 21 cia mahuti o mweri. Every month? Every month. Iria itigaraga nĩcio cituĩkaga citagwo igua citagwo second pay, na nĩcio bonus. Rĩu tũrĩa tũgwĩka between now na tũraigire mwaka ũyũ tũkarĩha mbeca cia mũrĩmi mweri wa 10. Ĩ July megwĩka atĩa, na August na September? Okay, na okay, kũrĩ cia monthly, cia monthly Oh, pay. Monthly titicenjagia. Monthly pay rĩ, tũkĩhinga mweri, tarĩ tũrahingire mweri 30, gwĩkinya wiki ĩno tũgũkorwo tũkĩrĩha mbeca icio cia mweri iria maratuire mweri ũcio wathi, citagwo cia mahuti. Na nĩcio mũrĩha 21 bob? 21 bob twendaga kũrĩha by fifth day every month. Tene irarĩhagwo kuma mweri 21, rĩu twatuĩkire more efficient, koguo mbeca nĩ ikũrĩhwo kuma kĩrĩa. Koguo cia bonus tukacirĩha na karatathi ka mweri wa 9 thĩinĩ wa mweri wa 10. Koguo ciumia cia mbere igĩrĩ nĩho bonus igakinyĩra. Tũrekire thutha wa kwaria na arĩmi na tũrangiri kahinda kau nĩho hagĩrĩire gũkorwo tũkĩrĩhĩra andũ, tũkorwo twĩna macani maitũ mothe marĩa me thĩinĩ wa thito, nĩgetha tũgĩũka kũrĩha mũrĩmi tũkorwo na mbeca cia kũigana cia nginya cia kũtiga. Rĩu nĩ mũiguithanĩtie, mũrĩmi nĩetĩkĩrĩte kũrĩhwo mweri wa 10? Ĩ. Kana he mũthenya- Twarĩtie nao through AGM consultation. Thikũ ici maũndũ maya marenda gwĩkwo no nginya mũikare mũkĩaranagĩria No na nginya andũ ũkorwo na nyamũ ĩrĩa kamũgĩtaga public participation. Public participation ĩho. Na njoke ndĩmere nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũracokeria ngatho atongoria aitũ othe harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya a macani. Through our reforms, mwaka ũyũ tũra expect bonus ĩyo gũkorwo njega gũkĩra ya mwaka ũcio ũrathirire. Ndigũtangatha nĩ cigana, no njuge nĩ tũthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Koguo makarĩhwo bonus, ĩkarĩhwo mweri wa 10, ĩrĩhanĩrio na mweri wa 9? Ĩĩ. Koguo andũ arĩa magakorwo makĩrĩhwo macani marĩa tũgatua ma mahuti ma mweri wa 9 rĩ, Ĩĩ, na icongerere. tũkarĩhwo na tuonganĩrĩrio, tũkarĩhwo mweri wa 10 na citukanio na bonus. Nĩ mweri cigana? Reke mũrĩmi akorwo agĩbanga. Tũrehe wiki 2 cia mbere, koguo kuma mweri 10 hau. Tũkĩrĩa mashujaa. Ĩĩ, kuma mweri 10 rĩ, kuma hau mbeca nĩ igakorwo itũmĩtwo, tondũ twabatara kũreconcile mathabu mau mothe na tũcokerie arĩmi wĩra ũrĩa marutĩte. Na nĩ tũrona mwaka ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mwega gũkĩra ũcio ũrathire. Tũrenda gũkorwo twĩ incremental growth, tũthiĩ tũkĩhingaga marima marĩa marĩa tũrona mena thĩna, na gũtuĩka mwaka ũragĩ kahinda karitũ mũno, kuma mwa January nginya mweri wa 3 nĩ kũragĩire na riũa rĩnene mũno rĩtarĩ rĩoneka for the last 40 years. Maĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ marathira hakuhĩ kila mahali, njũĩ ciothe ikĩhũa. Koguo kũrarĩ kahinda karitũ na production ĩgĩcoka thĩ ka around 15%, no mbeca nĩ igũkorwo ciĩ njega kũringana na ũrĩa mathabu mahana. Hĩndĩ ĩyo rĩu gwakĩgĩa kĩgĩtiguo thogora ũkĩgĩaga, koguo tiguo makĩgĩaga goro hĩndĩ ĩyo kwanyiha? Factors nĩ nyingĩ itũmaga, including exchange of dollar market, gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwendia macani maitũ kũrĩa tũkĩopenaga thoko nyingĩ. Koguo this is part of reform iria tũkoretwo tũgĩthiĩ nacio na mbere. He kĩũria ndĩrorio, kaĩ ona mwagĩtunywo ciringi ĩno ĩmwe kana 1% kũragĩtuĩkire mũkĩgũithia mũcara wa aruti a wĩra a KTDA, atĩ kamũcara nĩ kidogo na gũtirĩ na overtime? Niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe mandũmĩra, kĩrĩa gĩothe mandũmĩra haha no nginya njũrie, tondũ nĩkĩo twĩ haha ithuĩ. Kĩrĩa tũraiga na nĩ tũrenda kwĩra andũ othe nginya aruti aitũ a wĩra, tũrenda mũrĩmi wa wĩra, kĩrĩa tũra focus itũ mũno nĩ mũrĩmi mbere mũno, na tũkĩfocus ũhoro wa mũrĩmi tũtigĩre mbeca nyingĩ ciakinyĩra mũrĩmi. Koguo tũtigũkorwo na ihinda rĩa waste, nĩ gũtigĩra mũndũ arute wĩra mũcara ũrĩa ekũrĩhwo nĩ wa wĩra ũrĩa arutĩte. Na reform ĩrĩa tũgũkorwo nayo nĩ gũkorwo ĩkĩbatara twĩke kila mũndũ ohe mũcibi thĩinĩ wa harĩa arĩ, nĩgetha tũhote gũkinya mbeca nyingĩ nĩ irakinyĩra mũrĩmi. Koguo tũrageria kũ reduce cost, na ndakwa tũrona ciringi 75 shillings thĩinĩ wa igana, no twende cikuhĩrĩrio na hakuhĩ 80 ũngĩhoteka. That is our projection, na nĩkĩo tũrageria kũrora maũndũ mothe tũthiĩ twĩnyihĩtie kila mũndũ harĩa arĩ, nĩgetha indo mbeca iria nyingĩ nĩ gũkinyĩra kwĩ mũrĩmi. Kwina conference iroka kuria mwena wa Rift Valley igi uhoro wa macani iratongorio ni deputy president. Ni inyuĩ mwena kindu murathi gutwara kuo, ni what is your, kana inyuĩ mũgũthiĩ gũthikĩrĩria mateta ma arĩmi mweterere ũrĩa mũkwĩrwo? Ĩĩ, nĩ tũrakena mũno na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ Dr. William Samoei Ruto nĩ gũsupport mũhoro wa ũrĩmi wa mũkulima. Tuoka nĩ ambĩrĩria nginya kũhe fertilizer subsidies na kũrĩa kũngĩ, na agĩcoka akĩnderegeti ũhoro wa ũrĩmi kwĩ deputy president Rigathi Gachagua through executive number 1 ya 2023, akĩrwo arore ũhoro wa kahũa na arore mũrĩmi wa macani mũno na arore mũrĩmi wa iria. Arĩmi aitũ no arĩmi a macani na no arĩmi a kahũa, na nĩ ngwenda kũmenya ta kahũa nĩ gathire thĩ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna makoretwo marĩ kuo. Koguo nĩ tũrakena mũno tũngĩthiĩ gũcemania na atongoria aitũ othe kũrĩa under the chairmanship of Dr. Rigathi. Chairman Rigathi Gachagua na atongoria arĩa angĩ, gũgakorwo governors, senators, MPs, MCAs na arĩmi nĩ magakorwo kuo, ona ithuĩ director nĩ tũgakorwo kuo. Koguo nĩ tũrakena, nĩ tũgũkorwo twarĩria ũhoro wa mũrĩmi, tũrore kĩndĩ kĩrĩa mũrĩmi arabatara gũteithio nakĩo. Bata na no ũranjĩra ĩ mũnene mũno nĩ mũrĩmi ongerere kĩrĩa araikia mũhuko. Ĩĩ, kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kĩrĩa gĩgĩcoka mũhuko wa mũrĩmi, na nĩ njuge nĩ ta rĩu Sunday mweri ũmwe ndacemania na mũrĩmi wĩtagwo Mũciri kũrĩa ena mĩaka 103, akĩnjĩra nĩo mahũragĩra reform na kĩrĩa mendaga mũno, mendaga mũrĩmi aheo gĩtĩo na aheo mbeca na arorwo makĩria gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ kwagĩte, nĩ kũragĩte mwĩhoko ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa macani. Gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũrĩmi angĩka nĩ gũikia kĩndũ mũhuko. No ndĩrwo ngwĩre nĩ mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa wa Shinga ward ĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, aranjĩra heho ĩrĩa ĩ kũrĩa kwa Othaya nĩ nyingĩ mũno, arĩmi maratua macani na heho nyingĩ mũno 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 mũno. Korwo mweciria kũrora arĩmi aya namo marĩhĩre kandi cia NHIF, nĩ mweciria ũndũ ta ũcio hihi? Arĩmi aitũ aingĩ nĩ tũramarora through tũkorwo wĩtagwo kinga ya mkulima. Mũrĩmi rĩngĩ akũrĩha ciringi 100 kana ciringi 80 kana 100 rĩ kĩndũ, na nyonete kinga ya mkulima ĩgĩteithia andũ mũno. Nĩ tũgĩcoka tũkagĩa na agreement na NHIF. Mũrĩmi wothe ũngĩenda kũrĩhĩrwo NHIF no gũthiĩ he factory manager andĩkithie, tũkarĩha ciothe mwaka mũgima, nake nĩgetha rĩu akarengagwo. Ũkamũrenga kĩndũ kidogo kidogo. Akarengagwo kahora kahora. Ĩĩ, koguo mũrĩhaga kuma January nginya, koguo mweri ũrĩa mũtarĩrĩhaga wĩ hamwe kana mũrĩtukanagia nĩ wa September na October kũringana rĩu na watho ũcio mwerũ wa wĩgiĩ kũrĩha bonus? Ĩ, rĩu ĩyo no tũrĩtukanagia bonus na kĩrĩa na cia mweri. Ĩĩ, he kĩũria kĩngĩ kĩrorio, niĩ ndiramenya nĩkĩ gĩtũmaga ithurano cianyu ikorwo na contention ũguo, tondũ ndĩrorio ta rĩu ithurano icio ingĩ nĩ ciarĩ na andũ nĩmanjia ndingĩkũria. Ĩĩ, ũhoro wa ithurano, tũkoretwo tũgereire handũ haraihu mũno, tondũ ithurano ndakwĩra rĩrĩa ndarũgamĩte gĩtĩ rĩa mbere, ndarũgamĩte 1999, mĩaka 24, na twathurwo, wathuragwo no andũ ndwaneagwo gĩtĩ ona warĩkia gwĩka atĩ. Koguo reform ĩrĩa tũrekire wa mbere, tũraninĩ nyamũ ciĩtagwo proxy, na tũraiga rĩu mũrĩmi ũmwe arĩkorwo na kura ĩmwe, na ithurano cirathira mĩaka 3 ya mbere ĩgũthira kuma agire gũkorwo ithurano tũrona goka mweri wa ĩnana Next year? Mwaka ũyũ ũngĩ. Okay, koguo mũthiaga mĩaka 3, ĩkariniwo. Rĩrĩ ũgacoka kũrĩ arĩmi, nao arĩmi magacagũrana rĩngĩ. Atongoria megũthura magathiĩ na mbere na ũhoro wa ũtongoria wa macani. Karukwaro kaka kaheagwo mũndũ ka mũrĩmi rĩ, angĩ magetaga gaslip, nĩkĩ fertilizer recovery nĩ ndũ? Fertilizer ĩkaga atĩ tũrangaga fertilizer, fertilizer kĩrĩa gĩkaga twambagia kũrogota ta rĩu twahinga mwaka ũyũ, nĩ tũkwanjia kuoya cia mwaka ũrĩa ũngĩ, tũkarenga, nĩ irengagwo ciringi na thumuni he Ciringi na kiro, thumuni. Cigathiĩ ikiumĩrĩte ikaigwo nĩgetha twoka kũgũra fertilizer twĩgũragwo mweri mweri-inĩ wa 6 wa 7 rĩ, cigoka ikarengwo, iria ciatigara icokaga kũrengwo December. Rĩu ĩĩ. Kĩũria kĩngĩ kĩa mũico na gĩkĩ kĩa mũico, mũtingĩciria gũthondeka kĩganda kĩanyu gĩa fertilizer ĩ handũ ha kũgũra, tondũ nĩ mũhũthagĩra fertilizer nyingĩ mũno? I think fertilizer takes a lot of money. Fertilizer, that's one of the things ona thirikari ĩkoretwo ĩkĩrora ũhoro wa gũthondeka fertilizer. No fertilizer ĩrĩa tũkoragwo tũkĩbatara ĩkoragwo ĩ special, na in a way report ĩrĩa ĩrega kũrutwo ĩgire tũthiĩ na mbere na kũ-import fertilizer, no kwĩna process na tũkoretwo tũkĩrora tũkĩ na thirikari na andũ arĩa agĩkũrora kana no kũhotekeke in the future tũgĩe na factory ya fertilizer, nĩgetha tũkorwo na fertilizer nginya ya macani na ya irio ici ingĩ tũkoretwo nacio thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Haya, toria icoho, ndagũrire shares mĩaka 2 mĩthiru na mpaka sasa matirĩ ma transfer share. Nĩkĩ kĩrĩaga thĩna wa transfer, gũ transfer share kwĩ hinya kana nĩ wĩra mũritũ? Aca, transfer ya share ndĩ thĩna. Kĩrĩa gwĩkaga ona arĩa makoretwo matigĩrwo macani nĩ aciari arĩa matũtigĩte. Agĩrĩire athi factory yake na nĩgetha orie transfer yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩtwo. Koguo rĩu maũndũ ma fertilizer me sawa, koguo mweri wena andũ makĩitĩrĩria magĩbatara fertilizer ya macani nĩ ĩgakorwo me tiarĩ. Ĩ mwaka ũyũ fertilizer ya mwaka ũcio wĩrĩga gũthira nĩ yarĩ na goro mũno, ĩ ma 5617. Mwaka ũyũ no tũra order fertilizer na nĩ ndĩrahope ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na fertilizer ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩthĩ, tũra expect ĩkorwo ĩ below 3500 na thĩ, tũtahetwo subsidy nĩ thirikari. No nĩ tũkamahe cost njega, tũra expect kuma mweri wa wenana ĩkorwo ĩgĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Tũrabatara ngunia 2 milioni. Nĩ challenge ĩrĩkũ mũrona na nĩ iginoagwo mũno nĩ andũ ĩgiĩ ũhoro wa management services cia macani gũkũ Kenya? Ũhoro wa management service, reke njuge, maũndũ marĩa makũkĩ andũ mariganagĩrwo nĩ atĩ gũ sustain ecosystem ĩno ya KTDA ĩkoretwo kuo mĩaka 60, yokire kuma 1957. Mĩaka ĩyo tũkoretwo kuo about 60, almost 66 years ũngĩtara kuma 57 to now. Macani masustainĩtwo mũno nĩ ũndũ wa ecosystem ĩyo tũkoragwo nayo, tondũ factory nyingĩ ingĩkorwo itarĩ thĩinĩ wa KTDA no ciremwo nĩ gũ-survive. Koguo ecosystem ĩrĩa ĩkoragwo ĩrateithia factory ĩrĩa ĩna hinya mũno ĩhote gũthiĩ na mbere, na factory ĩrĩa ĩ thĩ mũno na ĩhote gwĩka atĩ kĩrĩa. Koguo wĩra ũcio wa marketing is a complicated business, na no monaga ta wĩra mũhũthũ, no nĩ wĩra mũritũ, na nĩkĩo tũrageria kũgeria kũ expand na gũ sustain ũhoro ũcio wa ũhoro ũcio wa macani. Thank you mũno, mwana Icoho, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tuma na kana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na gũcokia ciũria ciothe twakũria. Na twakena mũno na arĩmi nĩ makena nĩ kũmacokeria ciũria ciao, tondũ most of the time nĩ ciũria cikoragwo ibataire gũcokio na nĩ weka wega nĩ kũmacokeria, na thank you nĩ gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka. Nĩ ngatho nĩ gwĩta gũkũ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke karĩa mũtũheaga tũgoka tũkwarĩria arĩmi. Nĩ ngwenda kwĩra arĩmi othe makorwo mũthenya wa kana na gatano nĩ tũgakorwo na conference ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa ya Rigathi Gachagua kũrĩa Kericho. Na nĩ njũĩ nĩ ĩgoka live thĩinĩ wa most of our radios stations, and stations. Koguo mabuate nĩgetha tũgũre maũndũ marĩa tũgathiĩ kwaria mathĩna ma mũrĩmi, na tũmere tũgĩe na mwĩhoko. Twĩna mũkeno gĩkeno mũno nĩ tũgĩte na maciaro ma macani. Thaa ici nĩ tũrona nginya irio nĩ nyingĩ, koguo twĩ na mbere na ũhoro wa ũrĩmi na tũcokie ngatho. Nĩ wega mũno, na hau nĩho tũgũtiria tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo David Icoho, nĩwe chairman, national chairman wa rũhonge rwa kũramata macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA, na tũgũcokagia ciũria ciaku cia mũrĩmi. O rĩu kwĩna kĩgomano kĩharĩrĩirio kũrĩa mwena wa Rift Valley kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtongorio nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na kuru yothe ya Inooro rũcinĩ. Tũgakwendera mũthenya mwega. Nĩ ngũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, o ũndũ ũmwe na tabarĩra ya kĩmũrĩa ndĩrona Mike Jenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Ihũra makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wayo. Cheza Virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the Virtual Leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Muthenya wa gatatũ tarĩki 5 wa 7 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Hetwo kanya kega na no mũhaka ndĩkahũthĩre wega, na rĩu ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndainga.